Wĩyũmie harĩa nĩ kũrũa nao na kĩ na kĩ magũkũraga no ngiuga mbu andũ makiumĩra twa ũhonokere o hau screen narudi kwa screen buda ndĩracoka aya ngwageke aya ũcio nĩguo ndutaga niĩ wĩra ndĩraruta ngaigua nginya ngoro yakwa nĩ yakena. Nyũmba nĩyo ndĩrĩhĩtwo mwaka mũgima ke ngwĩre haya irio kuona nĩ thĩna karĩa kastock karĩa ndarĩ nako tũgĩkaria mĩeri ta ĩna ũguo ĩtano gagĩthira. Rĩu ngĩtigwo rĩu ndina handũ ndĩrathiĩ wĩra. Ũndũ wa mbere nyite nĩ ũguo ndirĩ na income. Ojei, Ojei na ndikamicaga mũno. Nĩ korwo kwĩ mũthaki twanathaka nake ngaigua nĩ twa click ũguo ma nĩ Ojei. Ojei arĩ yani very creative. Twaroraga script ũguo ũkũmĩikia maitho ũguo twĩ nake tũkarorana tũgatheka tũkamĩiga thĩ. Mwirori wakwa njoke ngunyite ugeni thiini wa tabarĩra ya we umĩte kũ. Nĩ njĩtwo Ngũgũ wa Karanja, mũmbũi wa mbarĩ ya marigũ. Tabarĩra-inĩ itũ kiumia-inĩ gĩkĩ twĩna mũgeni wa mwanya etagwo Omosh. Nĩ ũmũĩ nĩ egũtarĩria maũndũ maingĩ mamũkoniĩ, na nĩkĩo twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũthiĩ na mbere gũkĩnyitane hamwe na ithuĩ na gũthiĩ na mbere gũgĩ subscribe thĩinĩ wa Ngũgũ wa Karanja MC channel. Na mũgeni witũ tondũ haha nĩ tũkwaria nake. Hi. Hey. Omosh, sasa poa sana. Uko aje? Niko fiti. Masiku mobu? Ah, niko tu. Geithia mwirori wakwa, mwirori itwa rĩaku na kũmenye wega. Thengi mũno. Mwirori niĩ njĩtagwo Kennedy wa Kamau, ndĩ mũnjirũ wa mbarĩ ya Kĩhaha. Ndĩratambũrũkia. Na nĩ ndetambũrũkia. Others nĩ niĩ mũgĩtaga Omosh, no nĩ mwakĩigua rĩu njĩtagwo Kennedy wa Kamau. One. Nĩ ũndũ wa arĩa marakwĩrorera na arĩa makoretwo magĩfollow story yaku, nĩ njũĩ nĩ andũ makoretwo magĩkuona. Hihi ũngĩtua kũmũtarĩria Omosh nũ na njĩra nguhĩ? Kĩnjuge atĩ Omosh rĩ, Omosh nĩ character. Nĩ character ndakorire ĩgĩetherwo mũndũ hihi ũngĩthaka character ta ĩyo. Tondũ nĩ yandĩkĩtwo harĩa marenda mũndũ ũhana iriti nĩ gwĩtua nĩ aretua ũrĩa oĩ na ndoĩ gĩthomo ndathomire aikaraga kũrĩa ghetto gĩcagi ũguo. Rĩu niĩ ndathiĩ auditions icio rĩ, niĩ kĩnjuge niĩ ndakĩhĩtũkire. Rĩu nĩkĩo muonaga Omosh. No nĩ character yaturĩtwo hau mbere. Rĩu niĩ ngĩũka ngĩ-fit in the shoes rĩu ngĩgĩtuĩka niĩ nĩ Omosh. Na kuma hau ngĩtuĩka kĩ? Kizangila. Ũgĩtuĩka Kizangila mwenyewe. Weka uzito. Rĩu ndĩrenda tũkorwo ũgĩtwĩra atĩrĩrĩ, nĩ ũkoretwo thĩinĩ wa industry ĩno na nĩ ũkoretwo ũkĩgerera maũndũ ngũrani ngũrani ngũrani. Hena mũndũ ũratwĩra na rĩngĩ nĩ irege gũtuĩka tawe. Hihi mũndũ ta ũcio ũngĩmwĩra umĩte kũ ũngĩgakinya hau ũkinyĩte? Nĩkĩ njuge atĩrĩrĩ, nĩ mwathani nĩ Ngai ũndũ wa mbere ke ngwĩre, tondũ wa rĩrĩ, he kĩheo. Nĩ ũruta acting nĩ kĩheo. Gũtirĩ cukuru ũngĩthiĩ nĩ ũthomere. Kĩu nĩ kĩheo Ngai akorwo atĩhete mũndũ. Rĩu niĩ hakwa njuga atĩrĩrĩ, Ngai anyũmbire na kĩheo kĩu. No ona wĩna kĩo rĩ, nĩ kũrĩ makorwo na kĩheo kĩu no matiramenya mena kĩo. No wĩna kĩo rĩ, no njuge atĩrĩrĩ, nĩ wega gũkĩonjorithia ũkamenya atĩrĩrĩ, ũndũ ũyũ rĩ, kĩheo gĩkĩ rĩ, kĩrĩ kĩrutithie wĩra ĩ. Maybe in future ndũramenya ũgatuĩka ũ. Nĩ itakĩmenyaga, niĩ nĩ kwĩrwo nderirwo na my sister, we nĩ gũthaka ũrathaka na kĩheo kĩrĩa wĩna kĩo. Ĩka atĩ ta kĩrutithie wĩra. Niĩ ndiamenyaga nĩ ngagĩtuĩka, nĩ ngakinya harĩa nginyĩte ũmũthĩ. Na nĩkĩo ũkinyĩte hau ũkinyĩte, nĩkĩo tũracokia ngatho nĩ tondũ wa gũkorwo twĩ hamwe nawe. Nĩ ũkoretwo thĩinĩ wa media recently na ũkĩonania maũndũ marĩa ũkoretwo ũkĩgerera. Hihi nĩ ha tũngiuga na Gĩkũyũ maũndũ mambĩrĩrie gũthũkanĩra? Nĩ maũndũ mambĩrĩrie gũthũka watangathwo COVID, case ya mbere ya COVID. Tondũ niĩ nĩ ndutaga mawĩra ma mentorship ngĩthiĩ macukuru kũ motivate kũ inspire ũguo. Ĩyo yarĩ side hustle. Rĩu niĩ COVID yoka rĩ, teidi nĩ yahingirwo na macukuru makĩhingwo, ngĩtigwo gũtirĩ handũ itangĩthiĩ. Side hustle yakwa nĩ yahingwo na wĩra nĩ wahingwo. Ndatigwo kĩ? Tene. Ngĩtigwo ũguo. Na nĩ ngereire maũndũ-inĩ maingĩ. Niĩ na family yakwa hustles nyingĩ mũno tũkageria nginya kinya handũ rĩ. Ngiuga mbu. Ngiuga wacha ikae karuanke. Ũrĩa mũkwenda kũngua ngua ĩ, no niĩ nĩ nguga atĩrĩ, nĩ ũndũ wa family yakwa na ciana ciakwa rĩ, niĩ nĩ nguga mbu. Na reke njuge atĩrĩrĩ ma, niĩ ndiamenyaga niĩ andũ manyendete ũguo. Ona mbere ũkinyĩte hau rĩ, karĩ maũndũ marĩkũ macio wageragĩra ũngĩgakinya mũndũ ũmwe angĩgakinya nĩ ekwĩyari, karĩ maũndũ marĩkũ macio wageragĩra? Nyũmba nĩyo ndĩrĩhĩtwo mwaka mũgima ke ngwĩre haya irio kuona nĩ thĩna karĩa kastock karĩa ndarĩ nako tũgĩkaria mĩeri ta ĩna ũguo ĩtano gagĩthira. Rĩu ngĩtigwo rĩu ndina handũ ndĩrathiĩ wĩra. Ũndũ wa mbere nyite nĩ ũguo ndirĩ na income. Mbeca nĩ ciathirire ndĩrĩ nacio. Stock nĩyo nĩ yathira. Rĩu tothire kũrĩ arata. Andũ a mũciĩ kĩambĩrĩria na andũ a mũciĩ nginya gakinya handũ ngona atĩrĩrĩ, no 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 mana challenges ciao marĩa na mafamily ngona manigire andũ aya mũno. Nĩ ngirie andũ aya mũno mũno arata akwa nĩ ndĩmaigire cukuru nĩ ciahingũrwo rĩu mwana ndĩrathiĩ cukuru tondũ gũtirĩ na bithi cukuru ĩrathomagĩra no nginya acenjio atwarwo gacukuru kangĩ kanini nĩgetha hihi mathomo make mathiĩ na mbere no nĩ kĩnjuge atĩrĩrĩ ai haritũ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ macio mothe ũkoretwo ũkĩgerera rĩ ũngiuga nĩ ũndũ ũrĩkũ wanagera mũritũ mũno thĩinĩ wa ũtũũro waku hĩndĩ wonire ũkĩona rĩu nĩma I'm about to break nĩ ũndũ ũrĩa wathire nĩ atĩrĩrĩ tuge nĩ maũndũ maingĩ magoka ma accumulate rĩu niĩ nĩ ndirikanaga wega mũthenya ũmwe ngĩona ciana ciacoka cukuru rĩ nĩ ngĩona wakwa e hau nja gũtirĩ ciana kũu ũguo no wakwa nĩ maithori maitĩkire ũguo ngĩigua ũru ngĩũria nĩkĩ nĩ wakwa ma atarathiĩ cukuru kaĩ karĩkĩ koriganĩirwo nĩ niĩ haya ngĩona ngĩthiĩ handũ ma ngona mama irio gũtirĩ ngasi nĩwona maũndũ marĩa ngekaga ũguo ngasi ĩyo nĩ yathira cukari nĩ wathira irekaga ciothe hamwe ĩno nĩ nyũmba nĩ nyũmba nĩyo yatũma nginya ngainaina tondũ wa rĩu ndoragia atĩrĩrĩ mũthuri ũyũ ndaranjarĩria rĩu arabanga atĩa onakorwo no gũthama rĩ ndĩrathiĩ kũ ndina mbeca gũthiĩ gwetha nyũmba ĩngĩ deposit ndĩhe na ndĩhe mweri ũcio ndirĩ ona kĩ gũthiĩ thiĩ kũ niĩ no ndatũragia ngera Ngai wakwa Ngai wakwa we we nĩ ũramenya nyitĩrĩra mũthuri ũyũ tu biũ mũnyitĩrĩre ndakanjarĩrie ona kĩ kwanza niĩ thigũkũ ya Christmas no kũinaina ndainainaga ngori rĩu make angĩũka ũmũthĩ na tũtirĩ ona kĩndũ ciana itirĩ na nguo cia thigũkũ ũkona ciana rĩu ũkona nyina enda gũciga nyũmba tondũ ici ingĩ ciothe itherete ciakwa no ũrĩa ihana matirĩ nginya na nguo cia thigũkũ na no mwana nĩ akenagia tũndũ tau no matiamenyaga no niĩ nĩ ngenagia Ngai nĩ ngenagĩra Ngai mũno tondũ na mũthenya ũcio mationire ũndũ mũnene hĩndĩ ĩno ũragerera maũndũ maya hihi mũtumia waku na ciana ciaku hihi marĩ hamwe nawe kana matirĩ matiganire nĩ niĩ they have always been with me supporting me nginya ũmũthĩ ũyũ kĩngwĩre I'm so proud of them. I'm so proud of them. Gũtuĩkaga mwanaume nĩ kwĩyũmia na mũndũme ndabatiĩ gũkorwo akĩruta mathĩna make hihi nĩ hakinyire ũkiona wacha sasa no nginya nyumbũre nĩguo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ niĩ ciana ciakwa itikũrarĩra nyũmba ĩno niĩ ndikũhingĩrwo na gũkũ kwĩna andũ niĩ kĩ Ngai tondũ wa rĩrĩ kĩ Ngai niĩ wa kũnjigua njigue wacha nipige nduru nĩkĩ ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ nĩ mwanaume rĩ aumiaga tondũ wa rĩrĩ eko nĩ gũthiĩ tuge nĩ njĩra-inĩ ũrathiĩ ũguo ũkĩinũka ũcemanie na mĩitũ mĩitũ kũrengeta wĩyũmie harĩa nĩ kũrwo ona kĩ na kĩ magũkũraga no ngiuthambu andũ makiumĩra ũhonokere o hau mũndũrũme rĩ tiga kũigua no kwĩyũmia na kwĩna rĩngĩ ũrakwĩra ũragera challenges ta ũragera na nĩ akirĩte nĩ aragera maũndũ maingĩ mũno mũndũ ta ũcio ũngĩmwĩra atĩa ndandĩka atĩrĩ tiga kwĩyũraga na ma stress ũkorwo aratũgũthike ũkorwo arokue na tũgũthike na maica mathiĩ na mbere ĩka atĩrĩrĩ ugambu piga nduru andũ makũigue mani ũteithĩke haiya na ndũĩ njĩra ĩrĩa Ngai angĩgera ndũĩ rĩu nĩgetha andũ ma understand rĩ thutha wa gũkorwo story yaku ĩkorwo ĩkiumĩra rĩ hihi nĩ maũndũ marĩkũ mahapenire thĩinĩ wa mũtũrĩre waku atĩ andũ nĩgetha ume thĩna-inĩ thutha wa kwanĩrĩra gwathire atĩa nĩke ngwĩre thutha wa kwanĩrĩra rĩ niĩ ndonire nĩma ndĩmwende nĩ arata aingĩ mũno ndĩna arata kengwĩre nĩke ngwĩre tondũ niĩ mekuma tuge nyamũ ĩyo yathire on air kĩndũ tuge mathaa ma thaa inyanya na kengwĩre niĩ ĩkiuma nĩ thinacara cia ũtukũ nĩ ndarĩhĩte thinacara hwainĩ nĩ ndarĩhĩte rent yakwa mbeca ũrĩa ciũkire kũrĩ arata kũrĩ arata kũrĩ arata kũrĩ arata niĩ ngĩkinya kĩndũ ikũmi tena nĩ nginya ici mbeca nĩ ndaciona Ngai wakwa nĩgetha niĩ nyonage toro ma tondũ niĩ ndiakomaga kengwĩre toro toro ndoka niĩ ndekaga ũguo ngomete ngagurumũka na ngaririkana kai rent ngagurumũka ngaikara thĩ toro ngĩgeria ngahoya Ngai makaturia ndu Ngai niĩ ndĩrakoya kĩndũ kĩmwe tu pekee Ngai he toro tu wa mathaa merĩ toro tu wa mathaa merĩ teigĩrĩre guo ngome after 2 hours njũkĩre ũkaga ngaigua ngaikara 48 hours ndĩ maitho kauma ngekĩra nguo ngathiĩ kũrũrwo kũu ũguo na nduma ngĩhoyaga ngĩrĩraga rĩu maũndũ ta mau ũguo nĩ arata manyitĩrĩire nginya ũmũthĩ ũyũ nĩkĩ ngwĩra arata nĩkĩ ngwĩra nĩkĩ ndĩmwĩre we mwĩroreri matigane we niĩ ndingĩrĩ harĩa ndĩ bamĩrĩ yakwa ndĩngĩrĩ harĩa ĩ o kĩrĩa ũrutĩte kĩnini magũteithĩrĩrie kĩnũthie ũmoci kĩheo kũrathima akuongerere na aramie mĩaka yaku nĩ ndirĩ ũngĩ ingĩkwĩra niĩ hakwa niĩ ndingĩhota gũcokeria mũndũ wothe ngatho no nĩkĩ njuĩre na niĩ tondũ nĩ gũcoka o harĩa ndarĩ na ndĩkwegekaga atĩ wĩna ma stress maku maka didi Magathira. Rĩu nĩkĩ twĩcirie atĩrĩ rĩu kwĩna andũ maraigua rĩngĩ na kamũjengo kamũjengo gakinyĩte kũ? Ah, ũmũthĩ nĩguo tuma last week rĩ tũrekaga art breaking na mahoya hau ũguo. No rĩu ũmũthĩ rĩ nĩ tũthire kĩndũ gĩtagwo excavation, rĩu kwenja mũcingi rĩu nĩgetha mabundi nao makĩingĩre. Plan ndĩrĩ plan rĩu kũu niĩ ndiramenya tondũ maranjĩra we mũcikara we turia. Hĩndĩ hĩndĩ wakorwo gũkĩra maũndũ macio nĩwonaga ta mũthenya ũmwe no arĩ na kĩrĩgĩrĩro atĩ mũthenya ũmwe nĩ ũkaimĩra? Nĩke ngwĩre he mũthenya ũmwe njugaga atĩrĩrĩ na ndikariganwo mũthenya ũcio ĩ twathire ndathire gĩthomo kanitha ngĩrwo atĩrĩrĩ he faith. Faith nĩ nĩkĩ? Nĩ wĩtĩkio. Nĩ wĩtĩkio. He wĩtĩkio maita maigana? Matatũ. Maita matatũ. He wĩtĩkio ũrĩa wa ndĩretĩkia maybe ĩke sawa sawa. Na hena wĩtĩkio ũngĩ wa kerĩ nĩ maĩ hau nĩ ndĩrona ndĩrona no kai no kai no kai no hena wĩtĩkio wa rĩrĩ itakuja to pass, it will come to pass. Rĩu ndagĩka ya mũico niĩ ndakinyire handũ ngiuga atĩrĩrĩ after that service nĩ ngiuga ndĩna wĩtĩkio ũndũ ũyũ wothe nĩ nguona wĩra na ũndũ ũyũ wothe no ũgathira mũthenya ũmwe. Na ngĩthiĩ ngĩra mũtumia atĩrĩrĩ one day mũthenya ũmwe maya mothe magakorwo me history. That faith njugaga ũtĩkio ũcio wa gatatũ ma nĩguo ũtũmĩte ngakinya haha. That faith. Na rĩu maũndũ nĩ mathiĩte na mbere gũkorwo makĩagĩra hihi nĩ maũndũ marĩkũ tũkwĩrĩgĩrĩra kuma kũrĩ we kuma ihinda rĩrĩ? Rĩu namenya ta rĩu rĩ rĩu atĩrĩ niĩ ndĩna tũ clip tũnini ndĩratwara ndaikia YouTube-inĩ o ngĩmwĩra ũrĩa kũrathiĩ na mbere o ngĩmwĩrekaga ho hanini hanini twetereire kĩrĩa twetereire kũhingũke tondũ ona still up to date nĩ ũndũ wa COVID social distance nĩ akorwo ĩ hinya mũno gũshoot but willingly the third faith. The third faith. Itakuja kuhappen. The third faith itakuja kuhappen. Kwa screen narudi. Kwa screen buda. Ndĩracoka. Aya. Ngwageke. Aya. Ũcio nĩguo ndutaga niĩ. Wĩra ndĩraruta ngaigua nginya ngoro yakwa nĩ yakena. Ĩka ũndũ nginya ngaigua atĩrĩrĩ, ah, this is what I love doing. Nĩ ndĩracoka. Kuna jamaa mwingine amekaa mahali enyitĩte rũthĩa ũguo ndaramenya gũgũthiĩ atĩa ndaramenya rũciũ rwake rũhana atĩa ndũĩ ũrĩa akaimĩra mũndũ ta ũcio ũngĩmwĩra atĩa? Wĩtĩki kwĩ Ngai matu-inĩ. Mũndũ wakwa kwĩ Ngai matu-inĩ turia ndu we moko na igũrũ mũhoe na kengwĩre Ngai no nginya oke. Ngai kengwĩre kĩndũ ndũramenya atĩrĩrĩ o hau ũrĩ gĩtũmi kĩa Ngai agũkĩrie ũmũthĩ rĩ ena gĩtũmi nawe tondũ angĩkorwo nĩ kũrĩkia wĩra waku rĩ ũngĩrĩ harĩa no tondũ nĩ ũkĩrire wĩna afya njega Ngai akũnengera mĩhũmũ ũmenye hena kĩndũ Ngai akũigĩire we turia ndu ũmũhoe na kengwĩre Ngai ndarĩ acererwo okaga ihinda rĩake o rĩrĩa kwagĩrĩire na nĩ arĩũka na kengwĩre nĩ ũkũndirikana rĩrĩa arĩũka no ũkaririkana kĩnuthia. Okay, kwĩna andũ arĩa makoretwo magĩgũ-support na matũmĩte ũkorwo ũgĩkinya hau andũ ta acio ũngĩmera atĩa tũkĩrĩkĩrĩria? Niĩ kĩnjuge atĩrĩrĩ niĩ no ndĩmwĩre ngatho cia mwana ndĩmwĩre ngatho cia mwanya ndĩmwĩre atĩrĩrĩ ũguo ngwambĩte ngĩambĩrĩria kũmwĩra atĩrĩrĩ mathengiũ mũno nĩ ũrĩa mũnjĩkĩte thengiũ mũno nĩ marĩa mũnjĩkĩire we wana we ona kũrĩ andũ mandũmagĩra ka message ũguo akanjĩra atĩrĩrĩ makĩnũthia ndirĩ na kĩndũ no ũrĩa ngwĩka niĩ no ndũngũturia ngũhoere na akaigua ma ngoro yakwa ĩkenete mũno nĩ kĩnjuge nĩ thengiũ mũno Ngai wa matu-inĩ ma aromwĩka wega niĩ na bamĩrĩ cianyu na ciana cianyu ma mũtikanathĩne we watũmire gaciringi ona ndururu ma ndũkanathĩne ndũkanage kĩndũ gĩa kũnengera ciana ciaku ndũkanage kĩndũ noguo ndingĩ mahoya makwa nĩ mahoya makwa mahana ũguo we wagĩte kĩndũ no nĩ kaũndũ kau nĩ ũrakaigua mũno nĩ karagũka atĩ Ngai nĩ egũka na nĩ gũkũhoera ni o mũthenya ningĩthiĩ gũkoma nĩ nduragia andũ ngera Ngai wakwa acio marandeithia mababa ũromonekanĩra mawĩra-inĩ mao kũrĩa guothe cia bamĩrĩ ciao na ciana ciao. Ndĩrenda nĩgetha tũkorwo tũkĩrĩkĩria hihi ũkiuga ciugo cia mbica no twanamba kũrĩkĩria Ojei athire kũrĩa nĩ mwathakaga nake. Ojei Ojei ona nĩkamicaga mũno nĩ korwo he mũthaki twanathaka nake ngaigua nĩ twa click ũguo ma nĩ Ojei. Ojei arĩ yani very creative twaroraga script ũguo ũkũmĩikia maitho ũguo twĩ nake tũkarorana tũgatheka tũkamĩiga thĩ tũkaruta maũndũ maitũ ĩyo no concept ĩyo ndĩkũra. That's ũcio nĩ watũmaga director akena mũno. The concept remained but the words tũgũcenjia hanini tũkaingĩria kahiuma no tũrĩcoka okay okorwo harĩa director arenda. Ndĩramũmiss mũno arakorwo mwena wa Embu nĩ kwathire ngwĩciria nĩ ayanire handũ hau ũguo na county something about the county government. No, he's doing a lot of mentorship and mentorship na kĩrĩa Na gũkũria kĩrĩa iheo kũrĩ mwana na kũguo ũguo kũmonia ũrĩa mangĩka atĩ mangĩ grow their talents. Ndĩrenda kũnengera kanya nĩgetha ũkorwo ũkiuga ciugo ciaku kũrĩ mwĩroreri witũ, na hihi ũmwĩre angĩenda gũkuona rĩ, angĩkuona kũ, na angĩkuona kũ mahinda ta maya? Ũngĩenda kũnyona rĩ, ithuĩ ndũranyona. We nĩ ũranyona, kwenda kũnyona, kwenda kũnyona, ithuĩ ndũranyona. Ĩĩ, niĩ ũyũ haha. No ningĩ rĩ, no wende kũnũmĩrĩra tũtwarane nawe. Niĩ ũngĩenda kũnyona rĩ, wathiĩ Instagram rĩ, ũthiĩ Omosh Kizangila, Facebook Omosh Kizangila, Twitter Omosh Kizangila, na YouTube Omosh Kizangila. No no mena kwina mundu andu maroka na maundu ma ndakio ni mavizangila maingi muno. Tiana atapeli acio. Weka tathie Instagram. Wathi Instagram, wathi Instagram ri bio ri. Uthi bio link agutwara direct YouTube yakwa. Na YouTube yakwa ri ne na mafans maingi. Wathi YouTube no kuona ya Omosh Kizangila. Na mafans maingi ri, subscribe maingi ri, iyo niyo yakwa. Tiana to tongi. Sawa sawa. Hau na hau ukengure hau. Ni hau no no ngugoweka. Urahorera we niki mundu. Ii, ura kumbole. Ii. We. Au sio? Kura mundu urakwirorera hari uguo na ringi no ende guguikiria kanyamu ni tondu ringi no itikiganagia. Ringi no ende gugukinyira. Hihi mundu ucio angigukinyira atia na angigukinya na njira hana atia? Riu no ngikunengeire namba yakwa ya thimu na ndina paybill number 8021711. Ningĩ no ĩcirie gũikia ka M-Pesa kanyamũ kanini. Namba ya thimũ nĩ 0727 054141. Just as simple as that. Asante sana, thank you so much. Asante. Tukacokia ngatho cia mwanya nĩ tũĩ. We wish you the best. Na nĩ maũndũ nĩ mekwagĩrĩra. No tũgũthiĩ na mbere tũkĩrora maũndũ marĩa megũthiĩ na mbere magĩikara. No rĩu wakwa ngwĩciria nĩ wakorwo ũkĩigua rũgano rũu na njĩra yerekereire, na nĩ nama onawe ũkorwo wĩ hau na nĩ ũkuĩte ngoro, ndũkamake, ndũgakue ngoro, ndũkorwo nĩ hinya, thiĩ na mbere kwĩjijaza nĩ tondũ mũthenya ũmwe maũndũ maku nĩ megũthiĩ na mbere magĩcenjia. Nĩ njĩtagwo Ngũgũ wa Karanja, mũmbũi wa mbarĩ ya marigũ. Thiĩ na mbere kũgĩ subscribe thĩinĩ wa Ngũgũ wa Karanja MC Facebook, thĩinĩ wa Ngũgũ wa Karanja MC thĩinĩ wa YouTube. Nĩ tũgũthiĩ na mbere tũkũrehera ng'ano ingĩ nĩgetha gũtigĩra maũndũ maku mothe nĩ mathiĩ na mbere gũkorwo makĩagĩrĩra. Tũrĩkagĩrie tũkaiga atĩrĩrĩ, our tomorrow must be greater than today. A beautiful. Tũrĩkĩrĩrie, our tomorrow must be greater than today. Thank you. Welcome.